igone kala ke overweight todo todo wira wa uria murutite thiini wa 1 year ni wira urutagwo ni makanitha mangi miaka 5 miaka 10 kana tigo nditu mucerete makanitha mangi ugathie ugakora mutungatiri githiora wira uria murutite haha ni kuri angirigi mambiririe toyo miaka 5 mithiru ona matikinyetie haria mukinyetie koguo ni wega gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuhe wendo na especially uria twahunjirio ni mutungatiri witu andu maremenya wira uyu naguo twoka kuruta muthenya wa umuthi ni ukurutika coaches ni aranjitite akanjira njuke tunyitanire twena inyui nigetha haria mukinyetie tunyitane tumuongerere kira tukumuongerera kanitha uyu urike maundu maria mwenamo especially horo wa ciana citu maundu mau mothe magirire na nikio tugiokire no nigetha tuthare matha gwetio maundu meritu tondu ni wega tugiaka kanitha na ni tugwaka no na guku matura-ini ria twagweterwo ni mweshimwa coaches ni wega naguo aria mahetwo wira marute wira uria tanyu mureka guku thina wa kanitha na ithuĩ nĩ muhete wira wa kuruta wira wa na guku nja ni njui itura ria Gĩtũthua ni tukoretwo twina maundu maingi magirire gukorwo mahingite mweshimwa ni agorire rita ria mbere riria mwatuheire wira mwamutwa MC na akinjira guku ni tukoragwo twina thina wa kindu gitagwo thibitari tugithie tugicaria mugunda tukiamba tukiona handu twerirwo he mugunda orire twathie ngitwarithia maratathi makwa nigetha mbeca ciume tugikora mugunda ni wagaruritwo miaka mingi no koyo ni mundu binafsi tugicoka ngithie nginya kuria thiini wa Tatu City tugithie nakuo agicaria mugunda haria twathire kuonera na Tatu City ni opposite kihingo twiga ni tugwaka thibitari tugitara riu ningi murithiaga kuraihu mugithie haria tuonera mugunda gukirona guthie thibitari wa Ruiru tukiuga riu naguo ucio ndungihota kumutungatira kana kumuhe services na njira iria yagirire riu ni turacokire turagitindikana na mohoro uria mwerwo ni mundu gwitwo coaches na riu mugunda ucio uria tuonete mbere-ini ni turaruire na andu acio riu maratathi ni macoku kuri ithuĩ koguo ni tugwaka thibitari wa guku Gĩtũthua wa level 3 itura riri tukoretwo tugithinio muno ni kindu gitagwo mai hinda kuira muno drainage gocia ni muonete ni turambiriirie guthondeka drainage tukite uguo na ndirenda ndimwire a Kristo the area no yothe ya Gĩtũthua hamwe na mwena uria wa biashara mukiro uria wa Membley ni tuguthondeka drainage ya guku nginya yothe yagire indeed kira ingenda mukorwo mukimenya wiro turambiriirie ni tuge ni wa guthara no twina mbeca tucaritie makiria ma 2 billion na mutaratara wetagwo KUMIP na mbeca icio ciatuika ni cikuheanwo tuigire ciheanwo ciuke cithondeke Ruiru na especially ward igire ward ya Gĩtũthua na ward ya biashara ward koguo barabara iria turathondeka guku na mbeca icio tayari cia kwambiriria milioni 600 nicio ndu cie mathabu-ini ma thirikari tugukorwo tugithondeka barabara ici ciothe cia guku tondu ni ndona barabara horia uri hiana ona gutuika ni turaiga na tukehe hinya no turageria no ti kwega kana tigwa andu itu ti kwega ona angikorwo ni twatigire kuruta iratu gukua iratu igiri uria toro ni mweshimwa ati eldokaga na pia igiri ni wangikorwo muthuri okaga na pia igiri dikio atumia mokaga na cigana tondu riu mutumia riuma mihango ibe muci ukehaha agitonya kanitha na ringi ari thi Nairobi no agiukire na pia ithatu ona tukiugaga ni tuninite thina ucio thina wa kanitha guku nja bado gacira gako guo twokira haha mweshimwa coaches no nginyagia turute wira mwegega wa kuhakikisha tubarabara tutu twothe twa guku thini twathondeka tondu Gĩtũthua biashara ward no itarirwo kirathi kimwe na Nairobi riu koguo wira bitu ni tukuoyoya iguru kiria ingenda kumwira a Kristo a itura riri riothe aria muri guku na mukinyiria riake
mutuhete wira riu ni hindi ndaikarira giti kia governor miaka 3 mutarende governor wanyu wa kana kurari na governor angi acio 3 marari mbere yakwa giti giki marari nakio miaka 10 na ungigirira ratiri mundu ni athimaga nigetha umenye either kana ni turathie wega kana ona ithu turi gucokerithia mathani maria ma wira muru ungiringithania wira uria turutite miaka 3 na uria urarutitwo miaka 10 no wone kana ni turathie wega kana tutirathie wega inyo andu agitothwo ni murona turathie wega ni murona turathie wega miaka-ini iyo 3 ndimwire na njira nguhi miaka-ini iyo 3 kaunti ya Kiambu tondu ni nene ungikorwo ungithie Kirima Mbogo aria muceraga muico uria wa Kirima Mbogo ni Kiambu ni tuli polling station itu ya muico Kirima Mbogo ungiambata njira eno kunyitana kuria Gituamba wodi ya Peter Kenneth ira kuria Murang'a tunyitanite nao ungithina na Ikuru ukinye haria hetagwo flyover uikuruke muikuruko wa Kinungi flyover ni muhaka witu na Ikuru njira eno ngiikuruka mwena uyu uthie nginya kuria gwetagwo Kiviku mwena wa Ngong'u niho twi muhaka wa Kiambu eyothe niyo Kiambu kaunti ino twi macukuru ma primary 550 mukihe wira gutire cukuru oro nomwe mau mothe macukuru urari na cukuru wa ciana guthoma mametagwo ma nursery kana ECD mweru cukuru mwega center ngima nini ndirambiriirie gwaka macukuru mau thiini wa bururi wa Kenya na nini ndirathondekire model ya mbere uria cukuru ucio wagukohuana kumaria Kibaki igire ndirakire macukuru na miaka 3 macukuru 512 na nindikitie na nimarathomerwo ni ciana na ciana icio cirathomera kuu ni mweru haha ni coaches ndigutinda ngicokera kuu ciana ciothe ciukaga mwana wole ukurutagira wira gwaku mucie maid waku kana washman waku na anake ame haha nja mundu utari wira mwana wake agithie cukuru ucio othe ni kindu kimwe gutire mwana itaheaga itumbi ria gutherukio muthenya gutire mwana utanyuaga ucuru wa vitamin gutire mwana utanyuaga bagiti ya iria muthenya wa ramithi gutire mwana uguragirwo ibuku ni ndagurie mabuku ma mwaka mugima thiini wa macukuru mau mothe 500 na ngigarura mutaratara wa basari ya Kiambu ni twamieheririe riu basari ti 1,000 kana 2,000 basari ria nini muno ya mwana wothe ni 5,000 mwana wa single mother single father ucio agithie boarding heaga 10,000 mwana wa ndigwa wa Goriai ucio heaga scholarship gathomithia nginya Karikia University wira uyu urutagwo na mubango a Kristo na korwo hihi mbere-ini aria mari giti-ini giki giakwa korwo ni marutite wira mukiuge hi wa matangi arokire kuruta wira wa mathukuru tondu wira wa mathibitari wari murute kana wa matangi arokire kuruta wira wa mabarabara tondu wira wa matawa magwakanie guko wari murute riu ni ndirokire kuharirira mawira mothe gutiri orona omwe ona inyu muri aira ungirerirwo ati wa matangi oka kwerera ha tondu hani ho hatigirirwo ndirambiriirie wira wa macukuru ni twarikia wira wa matawa ma moigwo mukiro haha ni mweshimwa coaches ndirakorire kaunti ino turarihaga biro ya thitima milioni 700 mwaka kaunti itari na barabara kaunti itari ginya sewage kaunti itari ginya na macukuru mau mwigwa ndiraka na turarutaga mbeca muhuko cianyuire murihaga magoti tukarihaga thitima milioni 700 nini ndiragaruririe horo ucio ndiroka ndiranjia gwikira matawa maya murona ngikira ma solar matawa mau turekira nigetha mbeca icio ndiracihonokirie ndiracikia basari-ini nikio riu basari igarurukite twikirite matawa mau thiini wa kaunti ya Kiambu njikirite matawa 12,000 na mwaka uyu turekira matawa 24,000 mwaka uyu tanathira thiini wa gitothu ino yothe mweshimwa coaches tugikira matawa maya turoka kwambiriria phase 3 tondu phase 2 ni twikirite ni goka Tuesday kumahingura tugikira phase 3 mweri wa gatano na wa gatandatu gitothu tutigakorwo handu hangi hena nduma even one place nigetha tuthie na njira ria yagiriire ndikihuthie cira uria ngwendaga kurehe mbere yanyu nigetha tuiguithanie ni uria ndaigire thiini wa kaunti ino ya Kiambu na hau niho turi mutungatiri witu na inyua Kristo uria kurarutagwo wira mbere-ini maundu maria mrekagwo magutuma ati uria uthuraga andu aria angi ni ukoragwo hinyiriirio andu marikia guthurwo
ucio niguo mubango na mutaratara uria ndiragarurire. Ndiroiga uici wa migunda ya muingi ni twahinga. Mbeca cia kaunti gutuikaga ati cia thirikari andu maheagwo kandarathi cirehagwo wira utari murute ni twahinga. Nikio muronire ngiheo ngerenwa bururi-ini wa France. Turetirwo ndiratuma ya atongoria county assembly macarĩtie Africa ng'ima gavana uria urabanga mibango ya kugarura muturire wa andu ake guku marona Kimani Wamatangi maratwitira kiheo ndiretirwo gikombe kiragirwo ni aya kuria mwena wa kuria bururi-ini witagwo Thailand Bangkok at the United Nations magĩikara thĩ makĩrora makĩũria nĩ mũndũ ũrĩkũ gavana thĩinĩ wa bũrũri wa Africa wĩna mĩbango ya kũgarũra meciria na mĩbango na mĩtaratara ya mbeũ njĩthĩ meka mathabu mao kĩheo kĩrĩa gĩtagwo Nobel Laureate wa youth kĩraheo Kimani Wamatangi na tũrareherwo tũraiga yo nĩyo mĩbango ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũbanga rĩu rĩrĩa mwakĩigua ngĩũria andũ atĩ kana roho ũcio nĩ mwega mũgakĩmenya ũrĩa tũraiga nĩkĩo njĩraga andũ thikũ ici Wamatangi twacemania handũ msemo wangu moto wangu nĩ kwĩra andũ wĩra nĩ tũkũruta na roho ũmwe nĩkĩo njĩraga andũ kazi ndio hiyo mũgacokia roho ndio hiyo twĩ hamwe andũ aitũ. Kwa hivyo watu wa Gĩtothua Tumaini Church, kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Na wĩra ithuĩ nĩ tũkũruta na tũtikũruta wĩra wa maheni, nĩ tũgoka na kandi itũ twĩna mũthuri ũyũ na aya angĩ na tũmũnengere report form tũmũrie nĩ muona ta tũrutĩte wĩra, mũngĩkona nĩ tũrutĩte wĩra mwega nĩ tũkamũhoya mũtũhe wĩra rita rĩa kerĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Na nĩ njũĩ mũtigatwĩka ũru, nĩ njũĩ nĩ mũgatũrathima na mũtũheithie wĩra, nĩ mũgatũhe wĩra rĩngĩ. Wĩra ũtũ nĩ ũronekana ta wĩ mwega. Asanteni sana. Koguo mũtungatĩri mũrata wakwa $20,000
tugathĩrĩria ũrĩa kwendaga tũrĩkanĩre nawe tondũ tũnaruta project nyingĩ nawe na ikarĩka. Wona mwambĩrĩria wĩra ũyũ tũgetagĩrĩre harambĩ nĩgetha kwekwo harambĩ wĩra ũyũ ũrutĩke. Every time ũrĩa tũtire nawe Gĩthũngũri, ũrĩa tũthiĩte kũrĩa kũngĩ ũkoragwo wona handũ ũkwamĩte ũkahũthĩra thimũ. Coaches nĩ akorire akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na thĩna wa kũhĩtũkĩrio building plan ĩno, akĩnjĩra nĩ mũkwamĩte na nĩ mũrarĩhio na nĩ agĩte kũhĩtũkio, na nĩhĩtũkire na mũthenya ũmwe nĩ mũnene. Maũndũ marĩa mangĩ megũkorwo makĩmũkora hĩndĩ ĩno ũkanjarĩria nĩgetha wĩra ũcio tũũrute tũgĩcoka gũkũ before 2027 nĩguo gũcaria gĩtĩ na makathi nake tondũ arenda kĩa gavana nake mũgatũhe kĩa gavana tũgoka wĩra ũyũ mũrutĩke. Kĩrĩa nĩguo mũgĩtũcokeria wega nĩ atĩ kana nĩ mũgatũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgĩtũrĩca ũrona gũthiamĩrwo kana nĩ kwĩrĩra Thank you, Governor. Nataka tupigie ile makofi inaitwa ya siku hizi ni Factorio, hiyo ndio ya CBC. Haya, tumpe Factorio 5. Are you ready? Tuende kazi. Amen. Governor, hawa watu wanakupenda. Hawa wengine Bwana Njiro na Bwana Masharumbu rafiki yangu ndiye nĩnderĩte Pastor Mũkũrinũ arĩ oha mũndũ ũkĩremba Mũkũrinũ wa kũrĩa Gĩthũngũri. Thank you coaches, we recognize what you are doing. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũngĩka nĩ tũgũthiĩ na mbere na Bwana Governor, if you have a few minutes ona no nyende wone ũrĩa tũraruta indo citũ. Amen. Esther, oka. Thank you muno Reverend Githiora. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. No nyende Reverend Yogĩtĩkĩria tũgeithio nĩ former MCA Chege. Kaindire Chege nĩ atũteithagia muno muno rĩrĩa arĩ majority leader, atũgeithie tu. Just a minute. Okay, to appreciate Chege. Thank you muno, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩ kwega andũ a memory. Wa mbere ndakena nĩ kũmũkora na ndona harĩa mũikarĩte. Thank you tondũ ũyũ nĩguo kanitha wakwa. Niĩ ndereirwo PCA. Na rĩrĩa mũtũtũ na mũtungatĩri Kristi akĩhe Bible yarĩ nene mũno nĩ ũtungata wa kanitha ũyũ. No maũndũ mau mothe makoragwo na list ĩno wona ĩnene mbeca nyingĩ nĩcingĩtio thĩinĩ wa